Murugamiriri munene wa bengi ya Equity Dr. James Mwangi augite ikinya ria kuiganania njoherera cia bengi na kuongerera maciaro ma kuigithia muthithu bengi-ini ni ikinya inene hari ukuria wa utonga wa bururi. Andu ma save magacoka makoya saving icio makongerera ngombo magathondeka investment nacio igathondeka utonga, na hau niho turagiaga na igeca kuona savings cia bururi iringanitio na hinya kana ugima wa bururi irari thi muno. Ni undu woguo bengi yo ni hingurite mithemba 5 ya account cia muingi kuiga mbeca niguo mahote kuona umithio munene gwa kinya hindi ya kuruta mbeca icio bengi-ini ciao. Imwe ya account icio ni ya kuigira ciana muthithu iria yuikaine ta junior account. Haha mbeca iriciaranaga na muigana wa gicunji kia 7.35 hari igana. Ni turi mitikagiria okuo ta githomo gikihingurwo ikaruta mbeca na gutiri kindu kiri chargeagwo, na mbeca icio wenda ceki ya kuriha cukuru ceki iriheanagwo bure kana tuhu. Account ingi ni ya mundu kiumbe kwiigira muthithu, onayo iriciaranaga na gicunji kia 7.35 haria muigi wa mbeca icio arikoragwo na mweke wa kuruta mbeca account-ini iyo rita rimwe hari mweri. Icio ingi ni account ya kuiga mbeca kamomo kwa ihinda, account ya ciama kana gikundi kia andu manyitanite, na account cia andu mari na mutaratara wa gwikuria muturire-ini. Bururi uyu urari na thina ati kiria tuona turiaga giothe riu ni turona tondu interest ni yagia iguru andu ni makuhota kuiga muthithu. Umuthi aririo bengi ciothe cikwambagiriria gukombithia mbeca na njoherera cia muigana wa gicunji gia 14.5 hari igana. Bengi ya Equity ndinatigwo thutha ikinya-ini riu. Na ciagwa cia ciothe kana ni credit card kana ni card urahuthira kana ni mobile kana ni runi urakomba rwa ngari rwa kugura ngari kana ng'ombe kana ni rwa kurima, gutire mundu wanda na mugongo, gutire mwana wanda na mugongo, twaiganania andu othe. Riu ni igite kigina gia ciringi bilioni 100 cia gukombithia muingi amu matanyite gukorwo na muhatikano wa andu makienda ngombo. Ngiribotera Inooro TV, Getwo Karo Kinyugo Mwaura.